Nĩ mwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Wanjikũ ũrĩa ũrarũgama na gĩturwa kĩa kana ũrarũgama gĩturwa kĩa na gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa mwena wa Kĩambaa na kĩama kĩa UDA. Ririkana rĩu nĩ kiumia gĩũkĩte tũgũkorwo tũkĩrehe mũndũ wa kĩama kĩa Jubilee nake oke endie cera ciake tondũ inyuothe mũrĩ aitũ na no nginya tũmũhe kanya ona inyuĩ mũkorwo mũndũ akĩendia cera ciake. No mũthĩ ndirenda kwarĩrĩria cia siasa, nĩ ndĩrenda tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ na thĩinĩ wa studio twĩna Ann Wanjikũ wa Mũratha no rĩu nĩ ndĩrĩcenjagia ngongerera prefix ĩrĩa ĩtagwo Dr. Ann Wanjikũ Mũratha nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Doctor, kũhana atĩa? Wega mũno. Nĩ ũraigua nĩ ũraigua cenjetie rĩtwa rĩu rĩa doctor? Ah, reke njuge nĩ rĩnyihĩtie na ngakiuga nĩ tha cia Ngai na ũhoro ũcio wa kwĩrwo atĩ atĩ ona no we nĩ kwaria waragia na ũkeherera. Ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ harĩ andũ magũthikagĩrĩria na magathima na makona kũrĩ ũndũ wĩkĩte. Atĩ ndũnaikara kĩrathi wandĩka maratathi maingĩ, wandĩka na mathiĩ warorerwo, no nĩ warorwo wonwo atĩrĩrĩ, he kaũndũ wĩkĩte kahutĩtie ngoro cia andũ na gakagarũra ngoro cia andũ. Ndĩraigua ndĩ humbled na nyihĩtio Wahũrĩrwo mũno thimũ nĩ Ngai. tondũ harĩ ndiũĩ kana mũndũ akĩandĩkĩrwo mail kana ahũragĩrwo thimũ. Ĩĩ ndahũrĩirwo thimũ. Waiguire atĩa? Ndambire kũgĩa na nganja, ngĩamba kwĩyũria acio nĩa na kũu nĩ kũ? Na tondũ ndahũrĩirwo nĩ andũ itakĩũĩ ngĩamba gũtukanĩrwo. Rĩu ngĩmoria kũrĩa maruta ũhoro wakwa magĩkĩnjĩra. Na kuma hau tũgĩkĩbangana nao. Na magĩkĩnjĩra rĩu mũthenya ũcio nĩ ihinda rĩu nĩ rĩgĩkinyĩte na wĩra wakwa nĩ ũgĩtuĩkĩte recognized na arĩa maroririe andũ macario arĩa mangĩ awardwo kana arĩa marendaga kuona ĩrarĩ kĩrĩa ya kũ award mothers, church mothers. Tondũ nĩ kũra nĩ kwĩrĩga kũ awardwo church fathers. Rĩu nĩ kũrendaga kũ awardwo church mothers. Rĩu arĩa maragĩethaga church mothers arĩa mangĩtuĩka awarded, Mwathani agĩkĩhe opportunity ĩyo. Na nĩ ngũkĩenda gũcokia ngatho gũkĩrĩ university ĩyo ĩratũheire opportunity ĩyo. Twakĩrĩ o atumia maigana ũna we o gakurubu, na tũgĩtuĩka awarded na tũgĩcokeria Ngai ngatho. No nyambe kũgweta arĩa njũĩ, nĩ njũĩ Liz Wanyoike. Ĩĩ Liz Wa Wanyoike NIBS. twarĩ nake wa NIBS, ĩĩ. Haya, ndagĩtarĩ Wanjikũ wa Gĩtonga. Ĩĩ twarĩ nake. Na ndagĩtarĩ Wambũi wa Mũturi. Yes. Acio matingĩkĩriga mũno. Na mũtumia wa Rigathi. Oh, Honorable Rigathi. Haiya. Ĩĩ onake mũtumia wake twarĩ onake kũu. Ĩĩ. And a few church leaders, pastors and bishops, atumia arĩa me in leadership in church, mekaga maũndũ related na faith na kanitha, twakĩrĩ o gakundi we o kanene tondũ yarĩ all over Kenya. Ona nĩ kwarĩ na Mrs. Obuogi Gladys akoragwo Nakuru wa mũtungatĩri wa ACK retired Canon Obuogi, twakĩrĩ nginya na ũcio, twakĩrĩ we atumia gakundi we. Ndona nginya mbica yaku yarĩ thaka mũno ĩrĩa ya ya kĩrĩa ya congratulate. Ĩĩ. Rĩu kũrĩa nĩ Rũirũ kũrĩa twakĩrĩ BTL na mũtumia ũcio ũkĩrĩ hau nĩwe wathondekete igongona rĩu etagwo Soma Lebo. Nĩ Soma Lebo ũrĩa ũinaga? Magi. Ĩĩ Magi. Magi Soma Lebo Magi nĩ ndĩmũĩ. Soma Lebo eganithia. Eganithia mũno nginya maũndũ magarũrũka. Thengiũ mũno. Hĩndĩ ĩyo ũikarĩte hau ndĩrenda Ndagĩtũthondekera. nĩgetha tũrĩkie na ũhoro wa igongona rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ũikarĩte hau ũkĩrorera andũ acio tondũ nani ndokire. Ndokire ũguo chini ya maji na ũkĩrorera andũ acio mokĩte gũkwĩra congratulations, how did you feel? Nĩ ndanyihirio mũno nĩ Ngai ndona atĩ andũ aya othe mokĩte nĩ ũndũ wakwa no ndamarora nĩ ndaiguire ngoro yakwa nĩ yarikĩire mũno ngĩyũria mami na baba makuire nĩkĩ makĩaga gweterera ihinda ta rĩrĩ magakorwo marĩ thĩinĩ wa andũ aya mone tondũ aciari akwa makuire tũrĩ anini Mone mũno ciko wao. Itu manyone makuire nĩkĩ. But I want to thank God atĩ nĩ twĩragwo andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai atĩ from kũrĩa makoragwo nĩ mahotaga kuona ũrĩa gũikaraga kana ũrĩa gwaikarire na nĩ twendaga gwĩtĩkia ũguo. Koguo nĩ ndanyihire mũno nĩ andũ na support ĩrĩa matũheire kũu na arĩa macokire gũtũrũmĩrĩra BTL, ũhoro ũcio tũgĩkenera Ngai mũno. Na andũ arĩa matũheire support tũkamacokeria ngatho mũno. Ta kairĩtu kau getagwo Soma Label nĩ kabangĩire igongona ona niĩ ngĩona rĩrĩ rĩkuo mena wa Gathogo ũrĩa warĩ mũheci wa Rũirũ. Nĩwe wambĩte hema icio. Ah, nĩ ndonire Akoragwo e mbere, Na nĩwe nĩ biũ. wambĩte hema icio. Na indo icio ciothe nĩ ciake arutaga wĩra ũcio. Amenyire kũrĩa kwarema, ndegũikara wana, arĩrutaga wĩra wa nguvu ta ũcio. Wacoka ũmũgeithie. Nĩ ngũmũgeithia. Ũmũgeithie mũno. Esther Nyambura wa Gathogo. Esther Nyambura wa Gathogo arĩ mũheci wa Rũirũ. Nĩ ndamũririkana wega mũno. Thank you so Rĩu much. rĩ. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Na ngagĩcokeria mũratha ngatho. Mũthuri ũcio wakwa tondũ nĩ anjĩtĩkĩririe nyume ngatuĩke. Tondũ athuri aingĩ magirĩtie iheo cia atumia ciumĩre nĩ kũgiria atumia matuĩke. Na nĩũĩ akorwo nĩũĩ kanitha wa ACK, mũtumia wa mũtungatĩri no mũhaka akorwo aikarĩte kamũtaratara keho we. Rĩu koguo niĩ andũ aingĩ nĩ monaga ta ndĩ mũgũrũki. Makandora makona ũyũ te wa ngoma. Ona angĩ makoria mũratha kahikirie mũtumia ũhana atĩa. No anjĩrire go go go. Bora waheo mbahaca ũgoka tũgayane. Nä tå horo wa tabarä itå ya må thenya wa må thä. Thank you. No må thä ndĩratwaria ũhoro wa mother in law. Wanathi kũria mũthuri atĩrĩrĩ, wĩ bundi, mabundi nĩo monaga mathĩna maya, mabundi akũria atĩrĩrĩ, haha ngwĩciria gĩatuĩkire kĩna, akoria mũtumia agakĩ mũtumia nĩwe ũrera mũbundi, bundi agakĩra mũthuri, ũrona atĩ hatuĩkire kengorie matha tiga mũthuri aiga reke ngorie kĩ. Mother. Kaĩ matha e hinya mũnene atĩa thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthuri? Ah, ũndũ ũmwe ngwenda tũtanaingĩra program ĩno, Njoroge, wambe ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtumia. Atumia nĩ kĩũmbe very strong, very, mũtumia nĩ kĩũmbe kĩ hinya nĩ ona ndiũĩ nũ woigire Na atĩ- matihũthagĩra hinya atĩ wa mwĩrĩ. Atĩ women are the weaker sex. Possibly nĩ atumia nĩ weak kĩmwĩrĩ. Yes, hinya wa mwĩrĩ, hinya wa physical, mwĩrĩ, physical. physical rĩ, rĩu masculinity ĩyo rĩ, kũu nokuo mũtumia e weak, no haha na ngoro gũtirĩ mũndũrũme ũngĩona ũgĩ ũrĩa wĩ mũtumia. Mũtumia e hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro wa mũtũrĩre wake, na nĩkĩo wonaga Mwathani witũ Jesu Kristo oka thutha wa maũndũ marĩa mothe maririo, akiuga hinya ũyũ nĩ ũrabatara gũchekwo, akĩgĩthomithanio nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ: let every man be the head of this family, of his family, tondũ atumia gũcũrũithia down. Na nĩkĩo ũrona rĩu Gĩkũyũ-inĩ thĩna ũrĩa wĩkuo, rĩrĩa arũme kũ maracokire thutha hanini ũguo, marahana ta mokĩrĩria gatĩ ũguo, tũtĩ tũraoccupyirwo nĩ atumia maraikarĩra tuothe, na atumia maikarĩra matimenyaga cia nyũmba na cia thingira nĩ gũthonga. Nĩ atumia Agĩkũyũ marathiĩte nginya maruithagia ihĩ, mathondekae twama atĩ twa kũruithia ihĩ ciao, na athuri nĩ mehereire mũthako. Yani atumia matua gũthiĩ, atumia ya kũra, ndiũ kana nĩ wĩroragĩra ngari parking-inĩ, ti atumia aingĩ moĩ kũ reverse ngari handũ hanene. Tĩ ta rĩu mũtumia ume haha gate-inĩ akinye nginya harĩa main road, aingĩ athiaga ũkona nĩ atonya mahuti-inĩ, tondũ brain ya mũtumia ndĩrivacaga. Mũtumia nĩ mbere gũkũra. Mũtumia haha no akwĩre ngarũrĩra ngari ĩno, wamĩgarũra arĩrũgamĩra Gĩthumo. Rĩu nĩkĩo Ngai endaga hinya ũyũ ũgachekwo. Koguo mũtumia wothe wona handũ, wona kĩrathi ciana igĩthoma, tũirĩtu wonaga twĩ mbere, woka kanitha-inĩ ona tũirĩtu tuonekaga twĩ mbere. Rĩu rĩrĩa mũtumia anjia gũtongorio na maũndũ make ma mũciĩ, you can be sure athiaga kũnene. Ona arũme arĩa mathiĩte kũnene mũno mũtũrĩre-inĩ, check backgrounds ciao. Nĩ harĩ me mũtumia. Atumia very powerful. Rĩu ona rĩ- akorwo rĩngĩ matiaragia. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũrũme maũndũ mothe agakiuga reke ngorie matha? Na tũrenda kwarĩria ũhoro wa matha ino ũyũ nĩ Aramaanisha rĩu nyina. Ĩ, atĩ nĩwe ũkũmũdecide ũrĩa Rĩu egwĩka. acio nao arũme acio nĩ arĩa makoragwo me wanting, ĩragwo nĩ meka coro, tondũ nangĩo Bibilia no yugĩte atĩrĩrĩ, "For this reason a man shall leave his parents, his mother and father, and be joined with to his wife." Nĩ kũrĩ arũme matoĩ Bibilia yugaga nĩ aume na cleave kũrĩ kũrĩa athiĩ, no nĩ kũrĩ arũme angĩ ahikanagia akaruta o mwĩrĩ tu nĩguo atwara kwa mũtumia, no ngoro na meciria na indo ciake na mbia ciake na andũ atigagĩra nyina. Rĩu arũme acio nĩ hinya mũno ahote gũtua matua kũrĩa gwake, and unfortunately macokaga kũmenya nĩ mehĩngĩcire very late, tondũ rĩu arũme acio rĩ, acokaga tondũ rĩu hakiri ciake ciothe akuĩirwo nĩ nyina, ekaga ũrĩa nyina aramwĩra, agũra kĩndũ kĩega atwaragĩra nyina, ariganagĩrwo atĩrĩrĩ, indo cia mami nĩ citũ ithuothe. Kĩrĩa gĩothe kĩna mami, kana nĩ mũgũnda wagũra nĩ witũ, kana nĩ ikombe ũragũrire kwa mami nĩ citũ, nĩ nyũmba ũrakĩire mami nĩ itũ. Eterera agakoma tũkuonie ũrĩa tũngĩciunana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ndũrĩ kĩndũ, tondũ investment yaku yothe watwarire kuu. Koguo nĩ nyendaga arũme makamenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kweherera na rĩa kũmenya wabici nĩ igĩrĩ na cabi nĩ igĩrĩ, ũkamenya hĩndĩ ya kũhingũra wabici ya mami na wabici ya mũtumia. Arũme aingĩ hau nĩho mahĩngĩcĩkĩire. Ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrimũ, na nĩ ũrimũ harĩ mũndũrũme gũthiĩ gũikara thĩ kũrĩ mamu wanyu mũdiscuss mũtumia waku. Nĩ ũrimũ. Unless akorwo ena kaũndũ rĩu kaũndũ maũndũ arĩa Karugĩte maũndũ mĩhaka. weird, ta rĩu mũndũ ũrathiĩ kwago kana mũndũ wĩkaga maũndũ ma njũragano or something, no atĩ ũrathiĩ gũcuka mũtumia waku kwĩ mamu wanyu atĩ mami ona ndoĩ kũruga, ndarugaga tawe, rĩu we ũmenye wĩ kĩana, wagĩrĩirwo no gũikaranga kũu kwa mamu wanyu ũgimagimare, tondũ Ũkahikania ihinda rĩa wagimara. kũgimara rĩtirĩ rĩrakinya. Mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gwĩthukia akaigua ihinda rĩakwa nĩ ikinyu rĩu kwehera kwa mami, rĩu thiĩ nyanjie gwakwa na mami, ndĩmũtũrĩrie gĩtĩo gĩake na mĩhaka. Rĩu reke rĩtuĩke kwĩ matha-inĩ, kũrĩ matha-inĩ wega. Ĩĩ, thea thea, no ti aingĩ. Ti aingĩ, ti aingĩ. Aca, aca, mwena ũrĩa ũrĩa mũrũrũ nĩguo mũingĩ. Ĩĩ, research nĩ ĩkĩtwo all over the world, to gũkũ, thĩ yothe, mother in law arĩa ega nĩ anyinyi mũno. Nĩkĩ gĩtũmaga wa mũratha ũkĩhika kwa mũratha Ũkaiga nĩ watecwo nĩ your mother in law. Na ndakũhũthĩra we tondũ tiguo kũrĩ, nĩ mũhiano ndakũhe. We ũgatecwo, no bado mũratha waku ahikania, bado ũgateca mũka. Tondũ nĩ ta gacaiko ka kũro, nĩ ta kaũrogi ka mũthemba kana gacaiko ka ũrimũ. Tondũ ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga gũthiĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu angĩhika mũirĩtu mwega, a daughter in law ahike mũirĩtu mwega, ũkoraga mother in law nĩ mũru. Mother in law angĩkorwo e mwega, tondũ nĩ gũkĩrĩ atumia ega, ega biũ manyitagĩrĩra atumia a ariũ ao. Ĩĩ wega. Ta rĩu gwitũ nĩ kũrĩ Kangemi, mũtumia wendete atumia a ariũ ake, nginya eraga arĩa ake, thiĩi kũrĩa mũhikĩte. Aya nĩo tũrĩa tũkoragwo twĩ ndũrĩrĩ nao gũkũ. Aya nĩo megũikara gũkũ na nĩ ndĩmũcariutaga etagwo wa Kĩbera. Mũtumia ũcio endete atumia a ariũ ake. Nginya ariũ arĩ ake nĩ moĩ auga atĩ mũtumia ũcio acio nĩo andũ arĩa akumĩtie mũno. No nĩ kũrĩ atumia maroraga atumia a ariũ ao me threat. Tũngĩcindana na mami kĩ he mũtumia wakwa, for example? Kwĩ mathĩna maingĩ mũno marĩa monekaga families-inĩ ingĩ ta rĩu mĩciĩ ĩrĩa nyonete Gĩkũyũ-inĩ. Kwĩ mother in law aingĩ mũno mathũire rĩrĩ, especially mother in law wĩ airĩtu aingĩ kana wĩna airĩtu, reke tuge generally nĩ arĩ airĩtu kana ena mũirĩtu. Anyaciara aingĩ rĩ, matiendaga mũka wa mũriũ aikare wega gũkĩra airĩtu ake. Tondũ nĩ endaga ake makorwo nĩo mara shine. Na atumia acio me notion like akorwo nĩ kũraikarwo wega nĩ thakame yakwa ĩgũikara wega. Arĩa niĩ njiarĩte nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara wega. Koguo rĩmwe nĩ ũkuona mother in law akũmena tondũ nĩ wĩhotete. Na atumia arĩa aingĩ mahikĩte mĩciĩ mehotete matiendetwo. Na kiugo kĩrĩa meragwo kĩa mbere nĩ mathĩte mũthuri. Njoroge akorwo ndũrĩ werwo nĩ wathĩtwo nĩ mũtumia waku hatirĩ ũndũ ũrĩ ũreka. Hatirĩ kĩndũ wĩkĩte ũrĩ o bado. Mũthenya ũrĩa magaikara thĩ kwanyu moige nĩ waikarĩirwo cabaci athirwo ma mwana witũ ndarĩ ũndũ eciragia. Kĩrĩa gĩothe athũkũma Inooro nĩ mũtumia ũcio nĩ njuĩrĩ nĩguo na nginya atumia acio mationagwo ta mathũkũmaga. Kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ kĩa mwana wao. Rĩu ũkarora ũkona kwĩna mbara nyingĩ and like tene mbara irarĩ tu kwa mother in law ũrĩa ũciarĩte mũthuri. Rĩu kwĩna mbara cia mother in law ũrĩa ũciarĩte mũtumia. Ĩĩ nĩ atumia makĩagĩte andabu biũ. Aroka rĩu gũkũ gwĩka atĩa? Ũkona mother in law akĩ interfere gwaku mũciĩ. Nginya we agũtuage agũkuage ta kĩhĩĩ atindage hau agĩgwĩta atĩ ũthiĩ ũkamũthambĩrie ngari na ũmũtũgũtĩre kũu nja. Ũka ithe wa Cirũ na warũme aitũ amwe nĩ ta kũkĩga ũtũraga njĩra ĩyo nginya kwanyu mamu wanyu ndũrĩ wĩra wake. Ona angĩtana ndũngĩthiĩ. Na arũme aitũ makaga gũkorwo mamenyete atĩrĩrĩ, kũrĩa kũndũ nĩ kwĩragwo nĩ ũthoni. Kũheo gĩtĩo kwanja kũrĩa ũhikanĩtie ti kũndũ gwa gũthiĩ kwĩrekarekagia kũu ovyo ovyo. Na nĩ ũraigua rĩu arũme aitũ atĩ ũrona nginya athiaga kũu kwa mother-in-law, nĩ athiaga nginya kũu, rĩngĩ ona gũtirĩ handũ ha gũkoma, akomaga nginya kũu itĩ-inĩ, hau mena mother-in-law atĩ marona kumkumbagia na nyina wa mũtumia. Rĩu nĩwona buragia? Na nyina wa mũtumia wake. Nangĩ metagwo anga mbugi. Ĩĩ, agacoka agaikara hau na mother-in-law harĩa, aringagĩre ndore hau kũrĩa ahikanĩtie. Na nyina e hau. Tondũ matiheanaga itĩo, enda gwĩtana nĩwe rĩu ũretwo, nĩwe ũtũmagwo, Kwaga nĩwe thoni. wĩkaga maũndũ mothe. Nginya thigũkũ ciakinya ciothe, ũrĩa mũkũrũ nĩ andikirĩire thigũkũ ciothe irĩthiagwo gwake. Koguo nginya mwarĩ, Na nginya ciana. mwarĩ na ciana ciake na mũthuri magakuo mathiĩ kwa mũtumia. Na ti rĩmwe, tondũ no magĩthiĩ rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ. Arũme aitũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya kũgũrana nĩ kuga atĩa. Nĩkĩo twathiĩ ũthoni, na nĩkĩo niĩ itara support kanitha ici ciĩna idea ya atĩ mũthenya wa ũhiki, atĩ mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, nũ Thara yũragia, nũ ũkũheana mũndũ mũka ũyũ ahikio nĩ mũndũ mũrũme ũyũ? Gwĩ kanitha ingĩ thiaga ngona morania atĩ na nũ ũkũheana mũndũ mũrũme ũyũ ahikĩre mũtumia ũyũ? Mũndũrũme ona kanitha ũrakiuga mũhiki ũrĩa aharagĩrĩrio mũhikania, ũrĩa ithuĩ tũharĩrĩirio nĩ ũndũ wa Kristo, mũtumia ũyũ aharĩrĩrio athiĩ akahike. Koguo mũtumia ũyũ athiĩ kũ belong kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. No mũndũrũme ndanoka kũ belong kũrĩ bamĩrĩ ya mũtumia. Nĩ kũhikania hikania kũrĩa tũrĩa ahetwo gĩtĩo. Rĩu nũ ũkwĩra mother-in-law ũguo? No kwaririo, no gwĩtĩkĩrio kwario tondũ nĩũĩ andũ nĩ moĩ ma. Ta maka andũ nĩ mamenyaga. Ta rĩu atumia arĩa maherithĩtie aka ariũ ao rĩ, makĩhoria TV. Moiga niĩ nĩkĩo menete wa mũratha niĩ. Tindaga akĩaria rĩu nĩkĩ aroiga rĩu nĩ ta ũyũ. Rĩu athiĩ We haha gũ-support ũtarĩ ũndũ amenyaga. Okire hau gũ-support Rĩu arũme. okire gũ-support arũme hau. Mũtumia ũyũ niĩ nĩkĩo njugaga ndingĩmwenda. But you see, facts will remain facts. Tondũ ũndũ ũmwe njugaga Njoroge wa Gĩthĩnji na rĩmwe ngaiguĩka ta ndĩrauga ũru rĩ, nyaciara ũyũ kũhikĩtwo gwake rĩ, na mũka wa mũrũguo rĩ, andũ aya erĩ nĩ oki thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Makoragwo mokĩte erĩ nĩ gũka mokire. Koguo mũtumia ũyũ mũkũrũ wokire rĩ, nĩ athomithia hiki aya ũrĩa megũikara gũkũ okire mbere, tondũ we nĩ more experience, nĩ oĩ ariũ ake mĩtugo yao no ta ya ithe. Rĩu koguo akamwĩra atĩrĩrĩ, tũke twĩmenyerere gũikara gũkũ ĩ, twĩmenyerie kũmenyerera atumia ariũ aitũ ĩ, twĩmenyerere kũgitĩra athuri aitũ ĩ, tondũ nani ndakorire rũgano rũrũ rwa mũciĩ ũyũ nĩguo kũhiana. No rĩu ũyũ mũtumia rĩ, mathainĩ rwa aingĩ rĩ, metuaga we nĩ life member. We ona ndokĩte nĩ gũciarwo aciarĩtwo, ona nĩ egũkira akera atumia ariũ ake gũkũ ndoiga gũkũ nĩ gwakwa, andũ nĩ magathiĩ. No ũkarigwo atĩrĩ, we agaga gũthiĩ nĩkĩ na nĩwe wokĩte mbere? Ĩ na rĩmwe ngoiga atĩ ona korwo ngengere yahũrwo oki othe mathiĩ, mũkũrũ nĩwe ũngĩtongoria. Akĩrwo ũkoragwo ũkĩte mbere ya aya angĩ. By the- Difference ya mũnyaciara na mũka wa mũrũguo no mĩaka ĩrĩa muokire. Mũkũrũ ũgĩũka mbere, aya angĩ maroka thutha. Koguo ndawa njega nĩ inyuothe mũmenye gũikarania. Na rĩu mũkũrũ tondũ nĩwe ũikaikarangĩte, nĩwe wĩna knowledge. Na ndikwenda kũ ignore fact atĩ Njoroge nĩ kũrĩ atumia mageretie mũno kũrehe atumia ariũ ao hakuhĩ mũno nao for two reasons. Number one, nĩ kũrĩ atumia marageria mũno kũrehe atumia ariũ ao hakuhĩ nĩgetha mahote kũmonia wendo, meherere rũthũro rũrĩa o monirio nĩ nyaciara. But at the same time ũguo ngwĩrire, nao airĩtu aya angĩ nao nĩ mwaki mũnene. Arahika na ideas iria aiguaga na atumia cia mother in law cimũiyũrĩte mũtwe, koguo arathiĩ e up in arms, athiĩ kũrũa, athiĩ mbara kwa mother in law na nĩ eharĩirie. Koguo mũtumia ũyũ arageria kũmũgucĩrĩria, mũirĩtu ũyũ already nĩ eharĩirie, angĩthomithirio mother in law nĩ ũru. Rĩu No, yothe nĩ ũgakora athiĩ ebangĩte gũthiĩ kũrũa. Rĩu mũtumia ũyũ aramũgucĩrĩria akona nĩ malice. Ũcio nĩ ũmwe. Ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, kũrĩ mother in law angĩ ũngĩenda, ũngĩona mendete mother in law ti tondũ marenda daughter in law, no ndaramwenda tondũ ena goodwill na family ĩyo, no nĩ aramenya mũriũ nĩ tũhũ, koguo nĩ arenda ũrĩa Mũndũ ekũmũgitĩra. ũkũramata- And mũndũ I ũkũrora call those mũriũ. women wise. Atumia acio nĩ andũ arĩa metagwo wise women, atumia arĩa ogĩ makuaga hakiri ciao ciothe na kĩondo, tondũ rĩu ararora akona atĩrĩrĩ, haha nĩ ndĩrenda future ya kĩmũndũ gĩkĩ, nĩ ndĩrenda generation mbegũ ya mũndũ ũyũ, na tondũ anyuire anyua mang'a rũciũ rwake ti assured, angĩtũhe mbegũ ndĩ assured atĩ kwĩna continuity ya family yakwa. Na ũrĩa ũroneka kairĩtu karĩa karoneka ta kamĩkua nĩ kega. Ĩĩ, rĩu koneka tarĩ kega rĩ, rĩngĩ ũkona nĩ akanyita wega nĩgetha kamũrehere rũciaro. Atumia arĩa moĩ atĩ mbegũ ya mũthuriguo ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ ariũ aku, koguo rũciũ rwaku, continuity ya generation yaku nĩ ariũ aku. No rĩu rĩ, atumia aingĩ maratua atĩrĩrĩ, continuation ya generation yao rĩ, tondũ ndendete akariũ ake rĩ, rĩu ũrona nginya mĩciĩ ĩngĩ ũraigua mother in law agĩtũgĩria mũthuri wa mwarĩ na agakinya handũ aka influence nginya mũthuri. Athuri nĩ mara influence wo, athuri nĩ atumia. Ũiguaga mũthee akiuga rĩu gũkũ tiga Njeri na mũthuri we rĩ, ona taito ici ciothe ngũneana kũu maikarage nacio, tondũ aya nĩ gĩko kĩũru mũno. No akariganĩrwo gĩko kĩu nĩkĩo gĩake, nĩkĩo aciarĩte, kĩu nĩkĩo agĩrĩirwo nĩ gũstruggle amatue andũ atige kwenda arĩ ene matuĩtwo. No aingĩ ũmũthĩ marenda gũ fight na gũ struggle mamĩkie airĩtu ao. Ĩ Njoroge ũrauga atĩa ko ũtaramenya ũmũthĩ kwĩ mother in law ũrakua nyũmba yake ĩrĩa araikaraga nena ariũ ake kũu mũciĩ, akagĩra mwarĩ na mũthuriwe maikarage nyũmba yake, makomage harĩa arakomaga. Mwanake akomage ũthoni. Mũgiro na warũme aitũ rĩ, ndathamire tondũ ũgĩthire kũ? Kũrĩa. Kũrĩa kwa mama, kwa mama. Kũu ndũkaria ũrĩtũra kũu wĩkĩrĩtwo heho takĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩrenda arũme aitũ mamana wagũra na ũkamenya nĩwe wagũranire na nĩwe waragia ũhoro wa atĩ anga women empowerment, thank you, ũkauga nĩ thank you very much, but niĩ nĩ ndaikanirie. Kaba ikare gwaku gathũnũ gũkĩra gũthiĩ gũkenerera kwene. Ikaraga thũnũ no kumaga especially no, okay, nĩ ngũ accept mĩciĩ ĩrĩa na I stand to be corrected. Reke agĩkũyũ matwandĩkĩre tondũ ndiũĩ andũ arĩa angĩ maugaga atĩa, no nĩ njĩũragia, is it right atĩ mũirĩtu na mũthuriwe moka gũikara mũciĩ, mũciĩ arĩ arũme angĩ me kũu nja maragiĩka kũu nja, no matingĩikara nyũmba ya mũkũrũ tondũ no mũhaka yũke ikarwo nĩ mwarĩ, tondũ nĩ athũire mwarĩ, nĩ athũrĩte mũtumia ũrĩa ũhikĩtio nĩ mũriũ. Atumia acio makĩ intimidate biũ amu ao kwanja angĩkorwo ndehotete maikaraga kũu mũciĩ, ũkona masista nĩ moka, manti waria magoka maingĩrĩte kũu mũciĩ nĩo kusema, makaria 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 ũũ mwanake na mũtumia wake mamenirwo biũ. Na mwanake ũyũ amenirwo nĩ cũcũ tondũ cũcũ ndarenda mũtumia ũcio. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nginya twana tũu kĩrĩa gĩtũmaga cũcũ atũmene. Twana tũtũ twa mũriũ. Nĩ tondũ twana twa mwarĩ wa cũcũ, twana twa arĩ a cũcũ rĩ, twĩ mĩtugo tofauti. Arĩa na cũcũ ndĩramaanisha nyaciara. Twana twa airĩtu ake rĩ, twĩ mĩtugo ya andũ angĩ. Koguo tũkana character cia kũrĩa tũciarĩtwo na mĩtugo ya andũ angĩ. Koguo nĩ tũmũ excitaga as friends. Nayo nĩ theory ya Wamũratha. Nĩ tũmũ excitaga ta arata. No twana twa mwa twa ariũ ake tũu tũtimũ excitaga Aca. tondũ tũkĩrĩ na tũkoma e familia natuo. Tũkoma tũrĩa arona twana tũtũ ithe rĩngĩ nĩ twa mũrũme, tũngĩ nĩ twake we mwene, hatirĩ kĩndũ arona kĩgeni. Koguo hatirĩ No tũrĩa excitement. twa kuma na nja nĩ ekuona nĩ No twega. tũrĩa twarĩ ake rĩ, tũkaga twĩ na ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ twana tũu nĩ different. Tondũ twĩna mĩtugo ya andũ angĩ. Nĩguo. No rĩu tũtũ twa mũthemba wa gwake rĩ, tũhana take. Koguo tũkoma tũrĩa tũrarutwo nĩ arahota kũrelate natuo. Rĩu koguo mother in law kana nyaciara ingĩ rĩu tũramĩrora na two way. Nĩ kũrĩ marageria gũtuĩka ega, makagera wa gũtuĩkĩra wega. Nĩ kũrĩ mathũkire biũ tondũ ndekwenda atumia a ariũ ake. Arenda we na arĩ ake makoragwo nĩo maracai no mũtumia wa mũriũ ndakanoneke agĩikara wega. Thank you. Reke ngũrie ciũria iria iratũmwo. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ask Dr. Ann to speak about mother-in-law who chase away their late son's wives and children, take away everything that the son had. No ririkana ta rĩu niĩ ndĩ na mũtumia ĩ. Mũtumia niĩ ingĩkua rĩ, mũtumia wakwa nĩ tuge tũraikaraga kũu akaingatwo na indo iria ndĩrarĩ nacio ũkona mami nĩo marathiĩ gũcaria nĩkĩ ndĩrarĩ nakĩo. Nĩo rĩu marathiĩ nginya gũthitanga gĩkuũ. Ĩĩ. Rĩu tũkinyĩte hau andũ arĩa mareka mĩtugo ĩyo nĩ aingĩ mũno ũmũthĩ. Kwĩna ahiki anyinyi mũno makuĩrĩirwo mafrustratetwo. Nĩ njiguaga rĩmwe nĩ wĩtaga wagaitho haha agakũhe data ya ũrĩa bũrũri ũyũ ũikarĩte. Ĩ batha onake twaheirwo nake doctorate, onake nĩ Aya, aheirwo onake nĩ nĩ impact araheirwo. ĩyo ya wĩra ũcio arutĩte twarĩ onake. Ĩĩ. Rĩu nĩho ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta imagine tũkinyĩte handũ mũtumia akaga ruo value ya ciana ciatigwo nĩ mũriũ. Mũrũguo akua agũtigĩra twana twĩrĩ tũtatũ, no tondũ ndũkwenda mũka ũyũ wake ũkaumagaria nginya thakame yaku ciana cia mũrũguo nĩgetha wĩgaĩre indo cia mũrũguo, indo cia thĩ cia gũthira, rũciũ rwaku ũkarũtua tũhũ nĩgetha ũtigwo na indo. Ũnjĩre how valueless andũ matuĩte mũtũrĩre atĩ mũtumia ũcio e harĩa kaburi-inĩ agĩthika mũriũ mwana wake aciarĩte. Yani women have become so heartless. Mwana wake aciarĩte araharũrũka irima, we nĩ gũcora aracora ũrĩa egũthiĩ nyũmba ya mũriũ agĩre kĩrĩa aragĩra, acuhũrage nginya TV, agatiga ciana citarĩ kĩndũ cingĩona, na akaingata mũhiki ũcio igũrũ rĩgiĩ kĩ rĩngĩ kaploti kana kamũgũnda mũndũ ũyũ ararĩ, nginya ngari marathiĩ magatunywo. Ũngĩ ndonire atunyirwo agĩtunywo nginya iraĩ. Rĩu ũnjĩre mũirĩtu ũyũ egũthiĩ kũmũni mũthuriwe kana egũthiĩ kũmũni mũtũrĩre ũrĩa egũikara thutha ũcio. Na unfortunate thing Njoroge, andũ acio othe mareka mĩtugo ĩyo me kanitha-inĩ. Haya, Ti atĩ nĩ andũ matoĩ Ngai, angĩ nĩ ahonoku menda Jesu biũ biũ, matua kũheana ũira rĩ, ũngĩona mwathani nĩ ekũharũrũka e kanitha-inĩ, no nĩ ararũgama gwake akarutũrũra mũtumia wa ndigwa. He rwĩmbo ũkũrequestĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, rwa Sami Irũngũ. Ugire atĩa? Ũrenda atĩ mũthenya ũmwe Ngai arĩka kĩũndũ. Ĩĩ, rĩu tũkomĩrĩria rĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra tondũ tũtirĩ na mathaa maingĩ ma elaborate maruo marĩa maragererwo nĩ atumia mĩciĩ-inĩ rĩ, na ndakwĩra o ũguo twauga series ĩyo ĩthiaga ĩgĩcokagĩra. We nĩ watecirwo nĩ mother in law nawe ũgoka ũgateca airĩtu aku, na ndakwĩra rĩu nĩ kũndũ guothe kũragianwo nginya kũrĩa ũhikanĩtie mother in law waku kũrĩa ũhikanĩtie ũgathiĩ ũkenyararithia kũu ũthiae kũu atĩ nginya wĩtagwo kamakamĩre. Nĩ ũrona atĩ wĩ kũu ũgĩkamĩra nyaciara, wĩ kũu ũgĩtũmwo, wĩ kũu ũgĩtũmwo thoko, wĩ haha ũgetwo ũkiuma wĩra atĩ Njoroge umagĩra thaa cigana Inoro, ũgatarĩria no ũke ũthiĩre thoko nyaciara, ũkauma haha ũgathiĩ kwa mathainĩ ũkamũthiĩre thoko. No mwaka gĩtĩo kĩa mũndũrũme gĩtĩkĩrio gĩcokio. Ĩto ũranjĩra- Na no arũme megũcokia. Ĩto ũranjĩra atĩrĩrĩ, mi mother in law ako kwangu for 8 months, mĩeri ĩnana okĩte gwakwa aga camp. Ta imagine kũu gwĩtagwo kwaga handabu. Na hĩndĩ ĩyo atumia aya amwe athiĩte gũikara kwa mũriũ atigĩte mũthuri gĩcagi, mũthee atigĩtwo kũu no thimũ ahũragĩrwo ũrĩa ũkuo ithe witũ. Kwanja athuri acio mahenagio mũno metagwo tũrĩtwa twega mũno, mũrĩ ũkuo na Jesu. Ũkeyũria nĩkĩ mũthee areka na Jesu karĩ Jesu ahikĩtie. Mũthee nĩ atigwo gĩcagi, mũtumia oka kwa. Na rĩu ũrona rĩngĩ nyũmba ici cia Nairobi tũraikara rĩ, nĩ tũnyũmba tũnini, nĩ kanyũmba rĩngĩ kanini, mũkũrũ ũyũ akomaga gĩtĩ-inĩ, atinde kũu agĩthiũrũrũkania na mũirĩtu wa wĩra, na andũ aya nĩ rĩetherũ-inĩ marĩ, nĩ ehereire mũthee, arakoma kũu itĩ-inĩ agĩathanaga. Okire gwathana ũrĩa gũgũikarwo. Nĩwe ugaga ũrĩa andũ megwĩka kũu na kĩrĩa gĩkũrugwo. Mũndũrũme ũyũ nginya ndarĩ mĩgarũrĩre. Ndũĩ mũndũrũme arĩ ũrĩa agarũrũkaga. No ũkarora arũme aitũ nao rĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ mekire, ndiũĩ kana nĩ kũhahũrwo nĩ atumia. Ũgakora mother in law gwaku aikara mĩeri 8. Ko ũtarĩ mũgambo? Warie mũgambo gwaku. Wĩre mũtumia waku rĩu harĩa twakinya rĩ, nĩ tũkwaganĩra itĩo. Mũkũrũ akorwo nĩ kũrwara e mũrwaru, nĩ tũmwethere mũndũ. Tũmwandĩkĩre mũndũ wa wĩra. Aikario mũciĩ aroragwo. Reke tũkũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa Ngai arĩ kakĩũndũ hanini tondũ ũkũrequestĩte nĩgetha tũgĩcokeria. Ririkana nĩ ndathiĩ na mbere na kuoya ciũria iria ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nĩ rwĩmbo atĩ mũthenya ũmwe wa mũratha nĩwe wendete rwĩmbo rũu Nĩ rwa Sami ndĩrwendete Rombo. mũno na ndĩraigua rũgĩtuĩka applicable mĩtũrĩre-inĩ, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ rĩrĩa wanjĩrie topic ĩno nĩ tũkwaria rĩ, nĩ ndecirie nĩ twagĩrĩirwo kũmĩaria na warie mũno, tondũ rĩu nĩ nĩ njaragia maũndũ maya. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno njũĩ marahĩtũkĩra ruo, ruo ta rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID. Nĩ kũrĩ andũ mathĩna mao maraingĩhire mũno mataũni-inĩ, mawĩra marathũka, mũndũ arahara, ũrĩa ũngĩ arabutwo, marainũka gĩcagi. Kũrĩ angĩ Andũ njiguaga acio marainũkaga gĩcagi, mũkũrũ akahingũra ngĩti akagoca Jesu aguũranĩrio, nĩ ngakena nĩ ũrĩa moka. No rĩu tondũ marokire na COVID, matarĩ ona kĩma, mawĩra nĩ mathira, tauga mũkũrũ nginya nĩ ekũruga cai aime ciana ciao. Ndaiguire angĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩcagi tũmĩkũnda no tũtũra tũkunderete makĩria kũrĩa gwitũ Kĩambu, nginya waka handũ mũkanda ndũkanĩke gwake, nguo itigaitĩrĩrie maĩ gwake. Rĩu ũrauga atĩa? Aranĩka baranda-inĩ nguo ciake. Rĩu ũrauga andũ thaa ici marainũkire mũciĩ na COVID. Mũtumia ũyũ wahikirie ũndũ wathiĩ gĩcagi ona ndũyaine na andũ acio, nĩ hĩndĩ watwarwo mũciĩ rĩu mwerana atĩrĩrĩ, maica harĩa makinya na tondũ nĩ ndahetwo kaĩka kamwe nĩ mũthee, nĩ tũthiĩ tũkarĩme. Mũgathiĩ na rĩngĩ ona harĩa mwathiĩ nĩ haraihu mũno na harĩa cũcũ arĩ, no nĩ ekũmwetha akĩmũkinyĩraga, agĩkinyĩraga nĩkĩ mũreka, akĩmũhinyagĩrĩria indo mwana mũtwarĩra mawega mwana mwĩka, ũgakora ndarĩ wega arenda na ndekwenda gũthikĩrĩria na ndekwenda kũigua, tondũ nĩ kũrĩ atumia metĩkĩtie mũtumia wa mũriũ ndarĩ kĩndũ kĩega angĩka, ũkaigua na ndarĩ kĩndũ gĩake angĩruta akũhe, ũguo akũnengere kĩndũ gĩake ndaĩkũne, no aneire airĩtu ake arĩa aciarĩte, arie wega wa airĩtu ake arĩa aciarĩte. Na ndakwĩra thĩna wa atumia ũkoragwo mũtumia wothe ũikaraga wega gũkĩra airĩtu arĩa maciarĩtwo in some families, no ti kũndũ guothe, in some families mũtumia ũcio atũraga ethu. Mũtumia wothe ũhikaga mũciĩ akagĩa kĩo na ngwĩrire akorwo ndũrĩ werwo nĩ wathĩtwo nĩ mũtumia waku, ũmenye gũtirĩ ũndũ wĩkaga. Mũndũrũme wothe wĩ mũtumia mateithanagia akoragwo athĩtwo nĩ aikarĩirwo cabaci ũcio, ndegarũraga mũciĩ ũcio, rĩu onekage mũtumia mũru. Rĩu na njĩra nguhĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩragwo atĩrĩrĩ, when women have an interest in one man, atumia mangĩkorwo na interest na mũndũrũme ũmwe, be it a son, a husband or an employer, makoragwo na mbara real or imagined. Wanyita statement ĩyo? Atumia mangĩkorwo na interest harĩ mũndũrũme ũmwe rĩ, a son, a husband, a father, magĩe na interest marĩ erĩ rĩ, nĩ makoragwo na mbara either real kana imagined. Nĩ gwĩcirĩria kana Nĩ ĩho. kũrĩ angĩ mekũagĩra mbara gũtarĩ. Ũrahikire ũrerwo nyaciara makorwo marĩ oru, koguo woka ũĩ mũtumia ũyũ nĩ mũru, koguo nagwĩta mwarie ona arenda gũkuonia gwake ũrĩa mũgũikara wega, ena thayũ mũingĩ, okĩte atarĩ na nda na mbara, oka akuonia atĩrĩrĩ, I can be a different mother in law, no we ũrokire prepared for war, tondũ na kũu ũtũraga ũthikagĩrĩria marendio, ma TV na kũ na andũ ũiguaga nyaciara ti mwega, koguo wahika ũĩ ti mwega, koguo na kũhe mũtumia ũcio chance wone nĩ mũtumia wa mũthemba ũrĩkũ, ndũrĩ ndũngĩtĩkĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũrarwĩra tarĩu niĩ ũkĩrwĩra father, husband kana son, nĩ atumia arĩa magĩcindana nĩkĩ makoragwo nĩ ũiru, nĩ kũiguanĩra ũiru kana nĩ Nĩ mũndũ kwaga ũiru. kũmenya ithemi rĩake? Ta rĩu ithe ndũiguaga atumia aya akũrũ maugaga atĩrĩrĩ, ciana ici ciakwa rĩ, na nĩguo ndĩcirerete na thĩna rĩ, ngĩrĩmagia mabuti rĩ, kĩanda gĩkĩ kĩa andũ manjikũrũkĩte na magũrũ na ciondo ici nĩgetha ndere mwana ũcio wakwa. No atumia matiririkanaga atĩrĩrĩ, ona ũyũ mũhikio rĩ, onake nĩ mũrere, arĩ mũrere kwao, ciana ici cierĩ nĩ kũrerwo ireretwo. Rĩu mũndũ ũrĩa njiguagĩra tha rĩ, rĩu nĩ anake rĩu ta inyuĩ mũkĩhikanagia, tondũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, mami nĩ mami na gũtirĩ mami ũngĩ ngona thĩ ĩno, ngũikara na mami na ndingĩcoka nda njage gũkorwo nĩ ndaciarirwo, this is my mother. Ũyũ nake nĩ mũtumia nĩ ndahikirie na ndigũte na ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Ũyũ nake nĩ mwarĩ wa maitũ, nĩ twaciaranĩirwo, ndikũmugũkũ. Njĩraga arũme atĩrĩrĩ, ĩkĩra meciria maku atĩrĩrĩ, they are all women, othe nĩ atumia. Nginya mamu wanyu. Ĩ, othe. Koguo ndawa yaku njega rĩ, nĩ ũmahingũrĩre mũndũ wabici yake. Ũmenyage ĩno hingũraga rĩ. Ĩno mĩandĩke nĩ ya mami. Ĩĩ. Na rĩu kwanja wĩ mũndũrũme wĩna atumia atatũ haha. Ĩĩ. Ona nĩ ana tondũ sister ciaku no atumia. Ĩni. Hena rĩu mother in law, Yes. your mom na mũtumia waku. Rĩu tiga ũguo, hena tũngĩ rĩu ũkũrehe tũirĩtu twaku tũrĩa rĩu ũgũciara. Tũ daughters. Ii, tũrĩa natuo tũkuaga nawe tũĩ we nĩwe hero. Koguo wĩna atumia atandatũ haha. Atumia acio othe nĩwe makoragwo magĩbaitĩra, rĩu mabaitagĩra attention othe. Ona ũngĩona ta rĩu mũtumia waku na mami wanyu ũguo maikarĩte nyũmba rĩ, mĩikarĩre ĩrĩa maikaraga rĩ, ĩkoragwo na ma statements ona matekuga, they communicate. Mami wanyu rĩ, nĩ arageria kuonia mũtumia waku atĩrĩrĩ, you should know this is my son. Na koguo nĩ araikara agĩkwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ rĩu nĩ ũrĩa nĩmĩtie mabuti. Ngĩrera mũrũguo, ngĩrora mũrũme guo. Nake mũtumia wakwa arora atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ nĩwe mũthuri wakwa. Ũguo wonaga atherete ũguo agĩthiĩ ngogoyo, nĩ niĩ thambagia. Niĩ nĩ niĩ thambagia. No matiroiga, no nĩ marabacanĩra matico macio. Rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka kĩonereria kũrĩ ũyũ mũnini. No gakorwo ge koru mũno tondũ rĩu kwĩna tũru biũ tũirĩtu. Tũrĩa tũrahika. Tũtaratĩa nyaciara. Ĩ nĩ tũru biũ. Gatiramũrutĩra. Tũramenyitĩra mahĩndĩ ũguo. Eh. Gakĩanyitĩra mũtumia na nĩwona ta rĩu ũguo ngwĩrire andũ aya othe nĩ gũka mokĩte. No mũtumia ũyũ tondũ wa gũkorwo aciarĩte mũthuri guo rĩ, nĩ arĩ kĩrathimo kana kĩrumi angĩaria igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku. Kanua gake no karie ũru gakũnyarirĩre ciana. Koguo mũtumia ũyũ ũkĩaria nake, na haha ndĩrenda gũkũconi mũno ahiki aya nyinyi, young mothers, na nĩ manjĩraga nĩ ndĩmagwitaga mũno. Young mothers makamenyaga nyaciara ndacokagĩrio. Ndũngĩrũgamana na nyina wa mũthuri waku mũcokanĩrie. Angĩ makanjũria atĩ, na venye na niletanga kichwa. Ũngĩona ndirarora indo cia mũrũguo wega rĩ, no mwethere Mimi mũkombe. Ii, no mwethere, nginya nĩ arerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ona ndirakinyia ikĩro rĩ, hau ngomaga ndũke ũkome ho. You know, some languages, na nũĩ, nĩ kũramania, maremanagia. Oye, niĩ witũ rĩ, nĩguo ndĩramwĩrire. Icio nĩ atĩrĩrĩ, nyaciara angĩkũgũrũkĩra anjie kwaria, the best you can do is walk away. Kũmweherera, tondũ mũtumia ũcio ndũrĩ kĩhoto gĩa kũrũgama mũcokanĩrie. We no auge ciugo, no we menyerera mũno, ndakana gũ-quote, kana ũga-quote, kana ũgaria kiugo gĩgatũ-, akaria kiugo gĩgatũma ciana ciaku cikona ũru. Koguo mũtumia ũcio ũikarage ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũguo e mũru, e ũndũ ũmwe agwĩkĩire, nĩ agũciarĩire mũthuri. Tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ wa mũratha, tũgũikarania nao atĩa? Nĩ tuge kwa mũhiano tũtirĩ na mbeca cia gũgĩthiĩ gwaka kũndũ kũngĩ atĩ na nĩ ũgũgĩthama, no nginya ũrĩmuona hau, no nginya ũrĩũkĩra ũmuone hau. Tũgũikarania nao atĩa? Ta tuhe njĩra njega hũthũ hũthũ cia Ngwĩrire gũikarania atĩrĩrĩ nake. Njoroge tũkĩambĩrĩria show ĩno. Hinya ũrĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa atumia rĩ, the power in a woman, mũndũrũme ndangĩwona ona nuthu wa ngoro na meciria. Wa mũndũrũme nĩ wa mwĩrĩ, no hinya wa mũtumia wa ngoro na meciria, Njoroge ũkoragwo na atumia. Njuge atĩrĩrĩ, mũciĩ ũcio mũritũ mũno rĩ, mũtumia waku rĩ, no agũkiriĩtĩre thayũ angĩenda. Gũkiriĩti thayũ angĩenda nĩkĩ? Gũgũtigithia mami wanyu, mami wanyu arenda ũmwĩke atĩa? Ũngĩka atĩa mami wanyu nĩ kũngĩmũtwara? Gũtirĩ egũtũra Ĩ Njoroge hau. mami wanyu, Njoroge mami wanyu, nĩwe erute kũhandũ mũtumia ũcio. Na atumia ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩwe wamũkorire gwake. Koguo rĩ, wĩ adjust gũikarania nake, mũthome, wone raini iria atakinyagwo. Na wamenya nĩ wabunjwo rĩ, tiga kwenda kũmũrangaranga. Mũthime, mũgere raini iria. Tiga gũita maĩ ma makerũro hake nja. Bas, mũkinye raini tondũ ũramũkorire kũu nĩ gwake. Mũgere kahora na ũmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩgetha mũndirage na mathĩna manyu mũrĩ inyuĩ rĩ. Nake maitũ nyaciara, mũka ũyũ wa mũrũguo tiwe wahikĩirio. Tiga gũtinda ũkĩmũ-describe. Gake haha karehirwo nĩ Kamau ĩ. Ko mũtũgũrũ ĩ. Atĩ nĩ ta kwanja ũkaigua nĩ ta kamũnyuko, atĩ nĩ kahiũ nĩ ta kamũnyuko, nĩ ta gathathi, nĩ ta kahiũ nĩ ta thathi wa mũnyuko. Kahiũ rĩkie ngingo haha. Na araigua ũguo akĩiguaga. Na njogoo ya mũcũnũ. Ĩĩ, ĩĩ, na nĩ mamu wanyu ũraria ũhoro wa mũtumia waku ũguo. Ĩĩ. Na rĩngĩ na mararia marĩa atumia erĩ, mararia marĩa atumia erĩ kũu gwaku. Arabu kũrĩ arũme angĩ matarĩ hakiri, mathiaga akaingĩra in that group. Maikarage na nyina madiscussage mũtumia na nĩ wake. Rĩu nyaciara nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, kairĩtu ta gaka ti kuo angĩendeire mũriũ ahikie. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩko mwene endire. Ĩĩ agakira akerwo nĩ airĩtu ake atĩrĩrĩ, mami, mũtumia wa Kamau nĩ mũru mũno mami mũtumia ũyũ. Akeraga airĩtu ake atĩrĩrĩ, na tamaka nĩwe Kamau onire mwega. Mũtirĩ kĩ- Na haya, ĩyo nĩ side Rĩu ĩmwe. nĩwona, Ĩĩ. maitũ nĩ ahota gũtĩmua andũ aya othe. Ĩĩ. Atĩmua airĩtu ake amera atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe mũtumia wa Kamau. Na mutumia ucio muririkanage nĩ gũka okĩte gũkũ ta niĩ. Koguo mũkĩmũmena ona niĩ nĩ mũramena. Mũtumia ũcio nĩwe ũkuĩte rũciũ rwitũ, tondũ Kamau nĩwe mbegũ itũ. Atumia akĩrĩ o maranyararithia arũme. Ndwĩrage airĩtu aku rĩrĩa thoguo atarĩkorwo e gũkũ muoyo, mũndũrũme ũyũ nĩwe mũrĩkoraga gũkũ, Ta na njĩra- mũrugi nĩ ũyũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nakuo nakuo kũrĩa wonaga atumia acio mother in law makĩona tarĩ o mahikĩrio mũteithia. Ĩĩ, ũndũ igua ona nĩ maugaga ũhiki-inĩ, onako makiugaga tarĩ itherũ rĩ, makauga nĩ twacokia ngatho tondũ rĩu nĩ ndona mũtahi wa maĩ, ĩĩ, nĩ ndona mũtui wa kahũa. Nĩ ũrona karũgano kau? Rĩu mũndũ nĩ akamenyaga atĩrĩrĩ, wĩ mũtumia warera mwana aigana, wamũria Kamau andũ ũrarehe rĩ, Kamau arehe kĩrĩa erirĩte mũtumia ũrĩa erirĩte, na akorwo he mũtumia ũtendaga rĩ, akahikio rĩ, ũkaragia tene. Na tiwe ũrahikĩrio. Ũkaragia tene. Na tiwe Andũ aya ũrahikĩrio. matagimarĩte, matarĩ agimaru rĩ, ũgatũra ugaga atĩrĩrĩ harĩa riko-inĩ. Na Kamau, mũngĩgakinya mĩaka ya kũhikania, niĩ ka ndingĩenda mũtumia wana gũkũ rũgũrũ ĩ, na niĩ kaĩ ndingĩenda mũthũngũ ĩ. No rĩu atumia maraikara, ũgatũra ũgeterera Kamau oke na mũirĩtu mũgĩthi wĩna ihu rĩkinyĩte o hau. Niĩ ndikũgũrana na ndũrĩrĩ. Mwana atwarwo kũ? Nĩ warĩtie tene. Na tiwe ũrahikĩrio Maũndũ kwanja. Marĩa ũtendaga rĩ, uga tene, na ti kuga na kĩrumi. Tiga kũruma ciana. Ugaga atĩ ta rĩu nĩ kũrĩ aciari mararogithia ciana, andũ a kanitha kwanja, na njuge hau na ndĩ wa kanitha, kũrĩ aciari marogithagia ciana a kanitha. Ũkaigua mũciari aroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũ gwakwa njohi ĩngĩkanyuo andũ makaharagana. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ĩkĩnyuo rĩ, ĩngĩnyuo njohi rĩ, wanina bamĩrĩ yaku nĩkĩ? Nĩ ũgakorwo ũkiuga atĩ tondũ wĩ mũthuri wa kanitha, na nĩ gũkũ gwakwa ndiendete njohi, na Ũguo. Mũngĩkamĩnyua Ngai akamũiguĩra tha. Nĩwona ciana ciaku wacigĩra kĩrathimo, no ũrauga atĩ ngĩkanyua gũkũ gwakwa mũgathinĩkana inyuothe. Rĩu Ngai ũcio ũraria ũhoro wake rĩ, is a very evil God, tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, gũkorwo ciana nĩ cianyua njohi, what makes them so demonic atĩ ũramahoera mathire tondũ nĩ marakundire njohi? Na no ũkorwo marahĩtũkĩire handũ marakora Kamau arauga ĩkerũrwo ĩkerũrwo, marahĩtũkĩra. Kwanja Kamau- Ũcoke uge atĩ wahoya mathire. Uga atĩrĩrĩ, ni gwakwa ndingĩenda, na mũngĩgathiĩ kũmĩnyua rĩ, mũngĩgacemania na Kamau ngogoyo rĩ, Ngai akamũiguĩra tha. Aya, nĩ weka mũno nĩ kuga Kamau ena mũhwa waku, nĩ aranegena atĩ nĩwe ugaga ndĩgakerũrwo, atĩ hĩndĩ ciothe thaa 8 yakinya rĩ, akaiga atĩ mũratha nĩwe ũgiragia kerũrwo. Atĩ nĩguo njĩragwo nĩ andũ atĩ nĩguo njamba. No rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩ ngĩ conclude, Njoroge, tondũ topic ĩno ndĩngĩthira. Ona maandĩko arĩa ndĩrona andũ makĩandĩka nĩ maingĩ. Niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ amenye position yake. We wahikania rĩ, menya rĩu nĩ wahikia mũtumia, ũgĩe wabici ya mami na ya mũtumia na ya airĩtu arĩa mũciaranĩirwo nao na ya Daughters ciaku, mwarĩguo, ĩni. because they are all women Under you. no the me no the nĩ marakũiguĩra ũiru na nĩ mara communicate either in language or in sign. Mami athi gũkũhe ũru wa mũtumia waku, unless nĩ ũru wĩho mũru wa gũthi kwago kana wa maũndũ mangĩ rĩ, ũhoro wa gũkũ describe-agĩra mũtumia waku, muonithie mami tũtige kũgerera inio. Mũtumia nake atinda hau agĩkũng'athithĩria mami wanyu, mami wanyu, na ngani atumia aya tũrĩ kuo ta niĩ na ahiki aya nyinyi, tindũkĩra mũthuri mami wanyu, mami ũrenda mwĩke atĩa? We nĩwe okire mũciĩ ũyũ. Adjust yourself, adjust, ũmenyere mũtumia ũrĩa, ũmenye ũrĩa ũrĩikaranagia nake, na ũmenye na akorwo mũriũ nĩ kĩana kĩa nyina nake atũraga hau ha nyina rĩ, akorwo nĩ kĩana gĩkĩ gĩtũraga kwa nyina rĩ, ndwĩrute kũmarũmagĩrĩra. Akorwo mũikaraga ta rĩu mũgũnda-inĩ gĩcagi kũmwe rĩ, aumaga nyũmba gwaku agathiĩ kũrĩa kwa nyina rĩ, ndũthiĩ kuo hwaĩ-inĩ ũkauga ona nĩ ndauga njũke ndĩmũikarie. Cũcũ akĩrĩ mũgĩ, rũciũ mũriũ aroka akerwo uma we ũka kũgĩrwo nĩ mũkaguo. He kangĩ wakamwĩra Kamau akũrĩtie mother in law, wonaga ndwahikirie mũndũ ũrĩa endaga, no he kairĩtu endete. Ĩĩ, kacirũ ka nyina maino ũcio Nginya anau. agagũcoragĩra. Na Nginya agagũcoragĩra nginya akarĩha rumu. Ĩĩ. Mbũkũrũ. Ĩni. Ah, ũcio ti wa Ngai. Nginya agagũcoragĩra Tiga ũrĩa mũkuonana nginya rĩu agatinda nĩkĩo ndakũra topic ĩno nĩ nene rĩ. Nĩũĩ kũrĩ nginya nyaciara ũcoragĩra mũriũ ũrĩa kũgĩa mũhiki ũngĩ, One. na mami wanyu magathiĩ kwa mũhiki ũcio secretly. Na we Yani, ndũĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũkũrũ nginya nĩ mũhonoku, ona akinya kũu egũthiĩ auge Mwathani arogocwo, nĩ ithuĩ tuoka na nĩ twenda Jesũ, na ti kũhikania. Rĩu no ũkĩhikie mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ, no gĩtwarwo nĩ akĩgoci athuri thayũ. No rĩu rĩ, haha ti kũhikania, agũtwara aka endorse mpango wa kando, atũre aiguithagia mũtumia waku ruo nĩ ũndũ wa mũhiki arugagĩra mũciĩ. Nyaciara atumia acio nĩ mekwendwo metĩkie. Tiga ũguo, ndona Arugagĩra mũhiki, ũgakua mũhiki ũkageria kwanyu, mamu wanyu akarugĩra na akamwe na akamwĩra, ĩ rĩu rĩ, niĩ ona korwo nĩwe ndonete mbere rĩ, rĩu niĩ njugaga kaba ngĩrĩ we wanjiarire. Tiga ũguo, ndona angĩ atĩ ũkamenya atĩ mũratha waku nĩ arĩ kadota na nĩ arĩ kana aciarĩte na mũndũ ũngĩ, no ndũngĩra mũtumia ũrĩa wahika kũu. No nĩ mũthiaga kĩ. Mũthiaga kuona kana ona nĩ mũthiaga gũcera kũu, na wakinya kũu ũkaruta wĩira biũ na mũkamba kũina maũndũ Jesu arĩho, maũndũ mathiaga wega na Kwĩna mathĩna maingĩ gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩu mũndũ nguga atĩ conclude tuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ amenye responsibility yake. We wahikania ũmenye wĩna mũtumia na nĩ ũrĩ mami na nĩ ũrĩ sisters na wĩna daughters iroka, othe makombaini nĩ atumia, o mũndũ mũhingũrĩre wabici yake na ũmenyage how to deal with them. O mũndũ Ũhoro wĩra wa wake. arũme gũkuagwo wana kũrĩa mahikanĩtie, ona inyuĩ mũtige ũrimũ, ndũngĩtuĩka wathagwo kũrĩa ũhikanĩtie tĩ wĩtagwo ta kĩhĩ atĩ ũkorwo tũkamĩre na ũgateng'era kuo gakame kwa mũtumia, no ũgĩkame na itĩo ĩ, no ta imagine atĩ ũkĩhũrwo thimũ nĩ nyina wa mũtumia, "Njoroge, kawĩkũ nĩwe niĩ ndiaciarĩte ihe ihe ciakwa nĩ inyuĩ, ũkai mũngamĩre." Nĩ mũtumia ũcio nĩ wagĩrĩirwo wathi gwake ũkamũ ona ndũrabatara kũmwĩra kiugo, no ũrĩa we presentire mũciĩ ũcio, tũra ũhetwo gĩtĩo. Thank you. Tũra wĩheithĩtie gĩtĩo, ti gũthiaga gũkoma kũu itĩ-inĩ atĩ mũrona kumkumbagia na mũkũrũ hau atĩ Mathairũ, ona ti mũranagia. Mamu wanyu mathairũ. Nona puragia rĩu hau ũrĩa Na aroneka. mbugi. Nona na mbugi atĩ mũragia na mathainirũ wagĩtandabu biũ hau ĩ. Kamau, ndũngĩaga ciũria igĩrĩ kana ona nĩguo rĩngĩ arata aku Ona wa mbere magereire. rĩ, thank you mũno. Wa mbere, my sister, ndakũgeithia, ngwĩre congratulations. Thank you. Rĩu wĩ Doctor Annie Wanjikũ wa Mũratha. Thank you. Ngoro ĩraigua atĩa? Ngoro nĩ ĩraigua wega, especially gũkorwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrangenirie nĩ atĩ ti gũthoma ndĩrathomire, atĩ nĩ gũtĩo nĩ wĩra ũyũ ndutaga. Ngagĩcokia ngatho nĩ kũheo opportunity. Ona ta rĩu inyuĩ rĩ, nĩ mũngiuga nĩ mũiraga ngoro nĩ ni gũka haha, nĩ ndingĩũka. No gũkinya Tondũ mũtirenda nja. gũthũkio ngoro. Ũguo among andũ arĩa ndĩraheithia gĩtĩo gĩa gũtũma menyekane, ĩna ndĩrenda andũ mathererwo tondũ niĩ ndiendete maheni. Wamũratha ti gũthoma arathomire, Aca. nĩ honorary doctorate. Nĩ ya gĩtĩo. Atĩ nĩ watĩo na mũno nĩ gũtetera mboica. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Kwa Nĩguo, nĩ nĩguo. nĩrathiĩ gũkoma. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũguo, congratulations Thank you. kuma kũrĩ Ngogoyo. Thank you. Na nĩ tũkenagia rĩu rĩ, haha he ũndũ mwega mwathiĩ kuga atĩ mathainirũ akamenya Kamau ena mũhiki na hau nĩ nginya akamũrugĩra. Rĩu agĩrĩirwo gwĩka atĩa mathainirũ angĩmenya atĩ mũriũ ta rĩu mathainirũ wa Njoroge, nĩ ngerekano ndĩraheana, angĩmenya atĩ Njoroge ena kairĩtu kangĩ? Reke ngwĩre, Angĩka- kamũire atumia nĩ ogĩ ogĩ ũgĩ mũingĩ, tamenya maũndũ marĩa Kamau wĩkaga kwanyu rĩ, nĩ marĩa ũĩ mamu wanyu no ende. Na nĩ kũrĩ maũndũ ũkoraga ũĩ ndangĩtĩkĩra. Tau nĩ kũrĩ arũme moĩ ndangĩtwarĩra nyina tondũ nĩoĩ nyina na mũtumia wake nĩ mamũcukaga, koguo ndangĩtwara tondũ nĩoĩ nyina no akauga. Koguo nake mũtumia rĩu acio nĩ arĩa mũtumia wetĩkĩrire mũka mũriũ. Koguo rĩ, mũtumia nĩ agĩrĩirwo ona warehwo warehe mũhiki ũcio rĩ, kwĩ nyaciara mũru mũno ũtwaragĩrwo akoria atĩrĩrĩ, atĩ njĩri ũyũ wĩtagwo atĩa? Nĩ ũrakĩona tũ slay tondũ nĩ tũrakĩmwenda mwathera, hĩndĩ ĩyo ũtarĩ mũtheru gatiakwendaga, karakwenda rĩu ũthambĩtio nĩ ũrĩa. Nĩ maũndũ ta marĩkũ mangĩcũngĩrĩria nyaciara kũrega mũka wa mũriũ? Tondũ ũguo nĩ kũrĩ arĩa mendete na nĩ kũrĩ arĩa maregaga. Angĩ nĩ mararega tondũ natuo tũirĩtu tũtũ rĩmwe nĩ tũroka tũkanyarara mũtumia ũyũ mũno, gakamwagĩra gĩtĩo, gakendaga kũmuonia mũthuri nĩ wakwa na tũtiragayana. Rĩu nĩ njũĩ kangĩ kerĩ gakwĩra nyaciara atĩrĩrĩ, no gĩũkaga gũkũ ũkambaga kũhũra thimũ. Haiya. Rĩu mami mũtumia agĩthiĩ kuona kana ciana cia mũriũ rĩ, Ahũre. arahũrĩra thimũ, no arahũrĩra hoya arahoya rũtha, nĩ akĩbatarĩte hihi gũkiuga atĩ na nĩ ndĩroka. Nĩgetha No ta rĩngĩ imagine gũkĩrugwo. mũndũ mũikaraga within the same area akauga reke hĩtũkĩre gwa Kamau ngone ciana, akinya hau akerwo nĩ mũka wa mũriũ, "Eh, na mami ũhũrage thimũ." Rĩu tũmaũndũ ta tũu nĩ twagũtũma rĩu nĩ wagĩrĩirwo mũirĩtu ahika rĩ, na nĩho ũiguire ndauga atĩ tau niĩ ndĩrakocoa kanitha haha ĩcokete kuga atĩrĩrĩ, atĩ mwanake ũyũ aheanwo, atĩ mũndũrũme oke aheanwo kanitha-inĩ o ũrĩa mũhiki aheanagwo. Nĩ Atĩ mũhiki ona mũndũrũme nĩ oke aheanwo, araheanwo nũ? Mũtumia nũ ũraheanwo akahike? Nĩkĩo aretwo wa Njoroge. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ ahika, ahika nĩ athomithio kũhika nĩ atĩa. Nĩ watuĩka wa bamĩrĩ ĩyo, mũtumia ũrĩa nĩ atuĩka mami wanyu. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ anjie gũctura gũkwĩyendithĩrĩria nyaciara. No akorwo ndarakwenda mwiyendithĩrĩrie biũ, reke one nĩ gũka wokire, mũtungate biũ, menya we wĩ ũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Niĩ ta rĩu ngiuga ũguo ndĩrauga itekũbucia maitho tondũ witũ nĩ arakuire last year October, na tũrĩ atano ithuĩ gwitũ arĩa tũhikĩte, na wakwa mũthuri nĩwe warĩ last born. Koguo niĩ nĩ ndathomete atĩrĩ gĩkũyũ-inĩ atĩ niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrora mũtumia ũcio tondũ mũthuri wakwa nĩwe wakĩhinga nda, na no njuge thaa ici andũ ake meroreire nginya TV-inĩ, ndĩramũtungatire nginya arakua na ndĩramũthika tondũ mũtumia ũcio nĩwe wanjiarĩire mũthuri, kana nĩ anyendete kana ndanyendete, she was my mother in law. Kabisa. Rĩu ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, na ti atĩ ndathiaga akanjĩra wega, no ngũthiĩ anjĩra niĩ ũru. Aya rĩmwe. Ĩni no icio nĩ atĩrĩrĩ, ona mami witũ korwo e muoyo noguo angĩrera nĩ atumia a my brothers ũru. Rĩu ũguo nĩguo nyendaga atumia mamenye, o ũguo ũyũ araria ũru noguo mamu wanyu araria ũru kwanyu. Koguo gĩũthi kĩndũrũ wĩmenyerie gũikara na ũyũ ũĩ. Wa Mũratha, he namba yaku, ma he namba yaku. Ũtware kũ? Nĩ ndĩrenda tondũ nĩ thimũ yandĩkĩtwo ũũ, he namba yaku ya Mũratha, ndĩna kaũndũ personal kana ndĩna gĩkundi gitũ gĩa kanitha ndĩrenda ũke warĩrie. Ĩĩ. Rĩu niĩ nyendaga kwaria the bitter truth tondũ ĩyo nĩyo bitter truth. 0726 0726 527 527 438. 438. 07 26 Ehe. 527 527 438. 438. Ĩĩ, na nĩ ndakũconia andũ a kanitha, wenda kũrumana na njohi, wenda kũrumana na gĩthomo kĩa Kamau wa Kang'ethe tondũ nĩwe ũgĩthũkagia andũ othe gũkũ, nĩwe mũkerũrio na COVID nĩ yamũcurũire down akera mũgũthi macinani. Wona kũrumana, ndũkarume ciana ciaku igũrũ rĩgiĩ njohi, aria kiugo uge atĩrĩrĩ, niĩ gwakwa ndingĩmĩenda, na mũngĩkamĩnyua rĩ, Ngai akamũiguĩra Oh, yes. tha. No No ti tiwĩrage mũharaganie. ciana atĩ ikaharagana na hĩndĩ ĩyo gũkũ nĩguo yes. Kamau Oh amĩhunjirie. yes, Kamau. Oh yes, Kamau. Thank you. I want to thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Tũmũiga thank No you Jesus. no nyitwo wega ti njohi nda support, no ndauga andũ a kanitha nda ndĩ wakuo ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri matige kũruma ciana atĩ mũkaharagana, tondũ ciana ici nĩ igũkora Kamau na cia mũkora ũyũ auge atĩ ya mwana ndĩitagwo, ĩrĩa angĩ makore ya kĩgoci moige athuri thayũ kĩrorũma nyambo mwana ũyũ akunde na ciugo njũru nĩ warĩtie mwana ũyũ kwanjia kũrĩo nĩ guilt na iũndũ icio nĩ Wa Mũratha, imũnini ugaga ndingĩenda. Nĩ ũthiaga bypass tũngũtware bypass. No nĩ ndĩraya nyama. Karĩa kahũtĩro. Nĩguo Kamau, Nĩ hau ndĩraga wagweta- kanyama. hau wagweta Na tondũ pati yakwa ndagwĩta ndũnoka rĩ, rĩu no mũhaka ũke ũngũrĩre wa gatũ. Ĩĩ nĩ ũkũrĩa ndĩrarĩ rĩrĩ. Kanyama tu. Ĩĩ ndĩrarĩ handũ kĩrĩa nĩ ngũkwĩra nĩ hendi kuga Nĩndĩramenya harĩa rĩera-inĩ. ũkoragwo weekend. Rĩrĩ kĩrĩa nyendaga kũmenya no mũtumia ũcio, menya kana nĩ arĩ complaints, ũrĩ make sure nĩ ndamũmeet nĩgetha njigue kana nĩ arĩ mateta ma Aca. Ndarĩ ona. Aya, reke tũrĩkie nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha tũrarĩkia gũthoma mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ndũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Michael Njenga na tũnyitanĩre na ageni arĩa enao makĩrora ũhoro wa the state of the nation. Nĩ kũrĩ na masiasa na kĩ na kĩ, Ĩĩ, kwĩna maũndũ mau bũrũri ma ũyũ ũyũrĩte ũteti. kũgayũkana gwa kĩrĩma na maũndũ maingĩ mũno na megũkorwo ndĩramera makĩarĩrĩrio. mũndũ auma ũteti na maũndũ marĩa mangĩ mothe wauma, ũkainũka kwa mũtumia ũrĩa ũgaikĩrio warĩkia kũhũthĩrwo nĩ thĩ kũrĩa ũkainũka ona Kamau ĩno ngogo ĩyo atindaga nĩ amenyagĩrĩre kũrĩa akainũka tondũ mwahũthĩrwo mũikagĩrio ũcio angĩkorwo mũtiarĩ ndũgũ nĩguo wonaga ũrĩa Ona rũgamo hau twambe twarie na Njenga wa Mbũi. Njenga wa Mbũi kũhana atĩa rũcinĩ? Ndirikanae na ngakĩmũgeithia rũcinĩ rũrũ. Nĩguo. Na ngakena mũno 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 kuona the newest doctor in town. Thank you. Nĩ arakũigua mwarĩria mwĩrĩ ũrĩa ũkũmwĩra. Asante sana, Muratha, you deserve it. Thank you. Congratulations. Thank you so much. Na tũgagĩkena mũno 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 mũno. Rĩrĩa mũndũ atũgĩrio ũguo na nĩ mũndũ twĩ hakuhĩ nake nĩ tũkenaga. Thank you so much. Mũno. Na niĩ ngauga mwĩ party ya ũhoro ũcio Ĩĩ. tondũ nĩwaigua niĩ nĩ ndĩrathingĩraga andũ, niĩ ti gũthoma ndĩrathomire, Ĩĩ. ndĩratĩirwo nĩ wĩra ũrĩa ndutĩte. Nĩ wĩra. Ũguo ko njĩtagwo gũkũ mũkauga ndĩramũiria ngoro rĩ, Bas. ndingĩtĩka, so I also owe it to you. Rĩu mũndũ gwĩtwo Njenga wa Mbũi rĩ, na ndĩrakũria kwĩna mũndũ ũngĩ ũrokire gũkũ ũretwo Njenga wa Mbũi, nĩ anga ndĩrĩgwĩtaga Mike Njenga. Rĩu mothe nĩ maitũ. Aya, rĩu Njenga wa Mbũi ũmũthĩ mwĩna kĩ kana Ũmũthĩ o ta ũrĩa wakorwo watarĩria hau kabere, tũrenda kũrora maũndũ megiĩ ũtongoria wa bũrũri. Mũno mũno no tũrĩrora maũndũ megiĩ ũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. No tũrĩcoka tũhutangĩrĩrie ona hanini ona maũndũ megiĩ economy, tondũ nĩ ũkũririkana budget nĩ ĩragĩthomirwo, maũndũ maingĩ makaugwo, maũndũ maingĩ magakorwo makĩarĩrĩrio. Nĩ ndĩrona Janet nake twĩna Nuko twĩnake haha, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nake mũthoni wa Ouko, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nake atwĩre atĩrĩrĩ, gĩthomo nakĩo tũrerirwo mũndũ wothe Ũtarĩhĩte gĩthomo akorwo akĩingatwo thukuru. Nĩ tũkũrania naho haha atĩa mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoywo. Twĩna Muthoni wa Ouko, twĩna mũthuri ti Njenga wa Mwangi na Senator. Asante, karibu sana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante, nĩ ngũcoka kũrĩa thutha wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Asante. Ah, thank you. Nĩ Thank you wakĩigua mũno. andũ nĩ makenete nĩ ũndũ wa ũhotani waku na kwĩragwo atĩrĩrĩ, mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Nĩguo ma. Nĩ tũrakena, tũraigua twĩtĩĩte tũkĩnyitithanio, tũkĩgirithanio na Anne wa Mũratha. Kwanja ona ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, ngakorwo na Mũratha ũrĩa ũraheirwo doctorate na tũrutaga wĩra nake na nĩndĩmwaragĩria, nĩtwaragia nake, ũkaigua kama ũndũ ũcio nĩenda kũhutanio naguo, no failure gũtirĩ mũndũ endaga kũ-associate na failure. Success has got many fathers. Ĩĩ. Yes. Nikio wonaga ona ngogoyo na nĩwona nĩ mĩtugo mĩũru, no tondũ nĩ tũmaga andũ maigue me mahaĩrĩ haĩrĩ. Rĩu ũrathiĩ kũ next? Rĩu Kamau ũngĩũrĩrĩria e ngumo mũno gũkũ Inooro gũkĩra andũ othe, na nĩũĩ ndaragia mũno, no nĩ ũndũ mĩtugo ĩyo nĩ ya kũhype. Thank you mũno. Atĩ ndĩrathiĩ kũ? After this kuma doctorate rĩ, what next? Rĩu ndĩreciririe atĩrĩrĩ, rĩu he ka challenge ũheagwo, rĩu ndĩreciririe nyingĩre community-inĩ ndumo, na ndĩragĩciria atĩrĩrĩ, Ngai akĩhotithia ngorwo ndĩ kĩrathi rĩu ndindatindĩke, nĩgetha ona ngĩgĩe marũa maingaingĩ ma kwandĩka ndĩ proof no ngĩandĩke, tondũ rĩu ĩno ndĩrakwĩra ndĩrarĩ ya kwandĩka. Rĩu ndĩrerire Ngai ndũkĩhotithie mwathani ngaheo ya kwandĩka. Asante sana, thank you so mũno. much. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ. Ngĩcokeria ngũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, thutha ũcio coke tũingĩre tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ na Michael Njenga, na no kĩigua andũ arĩa menao makĩrora ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri. Kamau, ũngĩkorwo na ũndũ hihi. Ngwendaga tũhũrwo ka selfie na wa Mũratha. Ndĩrona ena kĩrĩa njega.